Kagema 92.3 FM. Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kayo Kamoinge Kameme Kamoinge Tũgĩthathaũra magathĩti Thacio gwa netha magatikaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri kenda mweri-inĩ wa Oktoba tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti rĩrĩ nacio nĩ ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka nĩ mahetwo marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 JKIA Cocaine Trail nĩ kũrĩkana kĩũndũ kĩrĩa kĩrekĩkire kĩũndũ gĩa gĩconoko mũno atĩ he mũndũ ũgũka na ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine mbica cia CCTV nĩ cionanĩtie ũrĩa mũndũ ũyũ aroka tarĩ thwĩtia kuwete tarĩ kĩndũ gĩa bata agacoka agateithĩrĩrio nĩ andũ arĩa gũcokete kumbũka atĩ nĩ abithaa a borithi ona amwe kũracoka gũtuĩka atĩ nĩ andũ makuruhaine na andũ anene thirikari-inĩ andũ arĩa makamũteithĩrĩria nginya ũrĩa aroka akahĩtũka ikĩro ciothe cia ũgitĩri kĩharo-inĩ kĩa JKIA kĩharo gĩkoragwo na ũgitĩri ũrĩa mũnene mũno kĩharo gĩkĩ nginya kĩa igoti atĩ mũndũ toyo no akorwo agĩkinyitwo na atwarwo igoti-inĩ o kĩharo-inĩ gĩkĩ na maũndũ macio mothe magacũngĩrĩra mũndũ ũyũ gũkorwo akĩingĩra ndege-inĩ na ndawa ciake cia kũrebia agacoka agathiĩ akanyitĩrwo kũrĩa bũrũri wa Ngeretha akinya Heathrow akanyitwo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩconoko kũrĩ bũrũri wa Kenya na kũrĩ kĩrũgamo gĩa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 Ruto Gideon in State House talks gathĩti nĩ ratarĩria mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi mena President William Ruto kũratuĩka nĩ maracemanĩtie na nĩ mararĩ na mĩario mũthenya wa ira kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ndeto nĩ iroiga atĩ mararagia maũndũ megiĩ gĩtĩ kĩa ũseneta kũrĩa mwena wa Baringo Gideon nĩ aroiga atĩ no ende gũkorwo agĩcoka gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ arĩ seneta nĩ arĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mbere no kĩama kĩa UDA gĩtireciria ũrĩa kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ no kĩhotwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ maũndũ maya mangĩ gĩkinyanĩra atĩ kĩama gĩkĩ kĩa UDA kĩahotwo nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ nĩ kĩrona maũndũ no magĩkorwo matarĩ mega no gũkinya handũ andũ mambĩrĩrie gwĩciria kĩama gĩkĩ nĩ gĩtete ngumo nginya kũrĩa mũciĩ atĩ anga ũndũ ũcio nĩguo ũraragĩrĩrio no ona tũtekũmenya marĩa mararĩrĩirio hasa ũndũ wa atĩ aya erĩ nĩ macemanĩtie ũyũ nĩ ũndũ ũronania no ũkorwo ndũgũ yao nĩ ĩcokete nĩ ũkũririkana Gideon Moi na William Ruto aya nĩ andũ matũra mena nditimũrano nene mũno cia uga gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley kuona nĩ macemanĩtie gũkũ State House no gwĩkorwo nĩ macoketie ngwatanĩro ya kabere maũndũ macio nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation ngathĩti ya People Day ngathĩti ĩno raiga the one term wave and Ruto's growing fear kuratuĩka ndeto ya mĩario ĩno nathi na mbere na kwario ĩno ya one term atĩ nĩ ambĩrĩirie kũhunja mũno na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩirie gwĩkĩra President William Ruto wasiwasi kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩramwĩkĩra tumbo joto nĩ kũhiũhĩrwo nĩ nda na agacoka agatoro tondũ kĩũndũ gĩkĩ kĩa one term no kĩrathiĩ na mbere na gũtherema na kĩrĩa kĩrekĩra President wasiwasi nĩ atĩ kĩũndũ gĩkĩ to bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkoretwo gĩkĩarĩrĩrio kũndũ kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma Afrika nĩ tuonete arĩa meitĩ-inĩ magĩthiĩ na mbere na gũtua one term no ririkane maũndũ marĩa mekĩka kũndũ kũrĩa kũngĩ maita maingĩ nĩ makoragwo magĩcũthĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya ngathĩti ya People Day maũndũ macio nĩmo ĩratarĩria na twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ũhoro wa ndawa cia kũrebia kũgererio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA no hĩndĩ ũthiĩte na mbere na gwakana ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũthingithĩtie thirikari gũgĩtuĩka atĩ Kenya rĩu nĩ ĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩnene kĩa mandawa gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩnene mũno atĩ Kenya nĩ ĩtuĩkĩte tarĩ gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia na andũ anene thirikari-inĩ ona nĩkĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria gũkuruhanio na ndeto ĩno yothe kwanja mũndũ ũyũ kũratuĩka wonekire agĩteithia mũlanguzi ũyũ wa cocaine kũmenyekanĩte atĩ nĩ mũthiriti nĩ mũruna na nĩ mũndũ wa gĩthũri-inĩ wa minister ũkoragwo na uge thirikari-inĩ ya President William Ruto reke tũingĩre ndeto ĩno wega gũtarĩria ngathĩti ĩno raiga ekwĩrwo erĩ arĩa maratuĩka atĩ nĩo mateithĩrĩirie mwendia wa mandawa ma kũrebia nĩ mũndũ ũrĩa kũratuĩkaga nĩ wa kuma kũrĩa Ngeretha ũyũ nĩwe wateithĩrĩirio nĩgetha akorwo akĩhĩtũkĩria ndawa cia kũrebia kĩharo-inĩ kĩa JKIA ekwĩrwo arĩa marutĩte wĩra ũyũ wa kũmateithĩrĩria kũratuĩka nĩ makoretwo makĩhũngwo mahũri nĩ abithaa DCI marahũngagĩrwo mahũri kũrĩa DCI headquarters iria ikoragwo kũrĩa Kiambu Road ona gũtuĩka nĩ maracokire kũrekererio mwĩkwĩrwo ũyũ ũmwe kũratuĩka ũyũ wa gũteithia ndawa ikorwo kĩhĩtũkĩrio kĩharo kĩa JKIA rĩtwa rĩake rĩkaheanwo aretwo Mohana ũyũ kũratuĩka atĩ nĩwe wonekanĩte kamera-inĩ cia CCTV agĩteithĩrĩria mũngeretha ũyũ warĩ na ndawa cia kũrebia Moha ũyũ nĩ kũratuĩka
aragiritwo gwake kuria Nyayo Estate mwena wa Embakasi aragiritwo mathaa ma rucini majirani make maroiga ati uyu Moha arakoretwo rucini na akarokerwo ta njahiko na ati arakoretwo ni abitha matanyihire 20 aria maronekaga mena ngari cia borithi no matirari na uniform na ndotigacoka kuga ati Moha uyu ni aracokire kuhungwo mahuri kwa ihinda iraya na arahungagwo mahuri ni director wa DCI wetagwo Mohamed Amin mateithanitie na munene wa ruhonge rwa borithi aria metagwo anti narcotics na akawetagwo Samola Boso. Moha aragiritwo gwake kiroko gia thaa imwe na borithi maroiga magacoka makaruta ndamwiriri makoiga ti kumunyita maramunyitite ati ni thaa manji maratwarite nigetha mundu uyu akorwo agikinya headquarters ya DCI nigetha akorwo agicokia ciuria iria aragicokire ihinda riria aragitwaritwo guku ni kuratwika ati nyumba yake ni racokire kuhurwo birigiceni na ni kuratuika ko indo irakuitwo ona gutwika majirani matiramenya wega na riboti ndurutitwo ya indo hasa iria irakuitwo ni borithi hemwe kwiro wa keri uyu wa keri ni uria wonekanite ari mwenjemite uria wonekanite na reflect jacket agiteithia mwendia wa dawa ici cia kurevia uyu mungeretha wetagwo Dos Santos na mundu uyu wa keri ni wa muhitukitie ikiro-ini ciothe cia ugitiri kiaro-ini giki kia JKI ucio ritwa riake ritiheanitwo na onake kuratwika ni munyite ona uyu gwacoka gutwika ngandana rekererio ni raire thero ndeto na iroiga ati mundu uyu ni mwandiko wa kambuni imwe ya Kenya ino ni kambuni ikoragwo ina utungata kana kambuni irutaga wira iharo-ini cia ndege muno maundu-ini megie ya cargo kana maundu megie mirigo ya gukuo ni ndege na ati kambuni ino ona niyo hetwo kandarathi ni kambuni ya British Airways. Gatheti ni rageretie kwaria na kambuni ino ya British Airways kambuni ino ya British Airways ndinarekereria ndomereri ta ici koguo ndeto ici tiriramenyeka wega no mundu uyu wari na dawa cia kurevia. Gatheti ni rathi na mbere na gutariria ati ni mongeretha tondu ari na passport ya Ngeretha no muciaro uyu wake ni wakuma kuria Brazil. Mundu uyu ni onekanire wega agekerio gutari hingica kiaro-ini kia JKI no acokire guthie kunyitirwo kuria Heathrow bũrũri-inĩ wa Ngeretha kuria London na thaa ici gwacoka gutwika negitwo Kenya ejera nginya hindi ria cira wake ugacoka igoti-ini cira wake kuratwika ugacoka igoti-ini Dithemba 3. Ndumiriri ingi ni iroiga ati kiundu giki giothe ni kiagagitie ruhonge rwa Kenya Airports Authority na KAA ni andikire DCI marua na mandikite marua makienda kuheo ndumiriri na ndeto ciothe ciegi uria JKI riu cokete kuonekana igatwika tari gicukiro kinene kia dawa cia kurevia. Mungeretha uyu ekirite dawa briefcase-ini yake ona dawa ici tiahithitwo muno giki nikio kiundu kiria gigiconoko na nikio kiundu kiria gikiha akuite dawa na briefcase ino na ndiahithitwo muno ona ni kuonekanire agitwarwo ikinya gwa ikinya na agicoka kuonekana kamera-ini cia CCTV akirogio ikiro ciothe cia ugitiri kiharo-ini giki na agacoka aruga ikiro icio ciothe na njira ya raithi na njira ya kumakania agacoka akaigira ndege-ini ya British Airways iria ni namba ya BA064 yo flight ya British Airways iria igirite. Riu thina ni ati muhoyo wa muteiritie kuhitukia dawa ici ciothe kiaro-ini giki ndeto ni iroiga ati ni muthiriti wa minister Wigumo na minister Wiuge thirikari-ini ya President William Ruto. Minister uyu kuratwika ana kuruhanio na maundu ta maya matagirire mbere yo mundu uyu ndeto ici wega no ndangienda kugwetoro na hanini ni aroiga ati Moha uyu athomire Nairobi na thutha agicoka gutwika ikanga ria matatu no ni acokire agitongora rimwe na kuratwika atonga muno ni ageretie gukorwo akiingira siasa-ini ni arugamite giti kiria gatheti etaroiga ni giti kiriku na arugamite giti maita meri na maita macio meri ndarehota gukinyanira. Ndeto ingi ni iroiga ati uyu ni mundu wa mathomo ma iguru muno ma maundu megie security na ati ni mundu mwetigire muno barabara-ini cia Nairobi kuratuika maundu make matiaragiririo ni mundu mwetigiritwo na njira nene muno. Rigathi Gachagua akiaria na gatheti no muthenya wa Sunday mathaa ma utuku ni oigite ni madawa cia kurevia ni irageririo kiharo-ini kia JKI na agikinya handu akiuga ati na president amurire andu amwe thiini wa cabinet yake oe wega tondu andu aya ni andu manakuruhanio na maundu maya megie wendia wa dawa cia kurevia ona koiga kaundu gaka ni gatumite magie na njokanirio ya miario ati hindi ya president amurire andu amwe thiini wa cabinet. Gachagua oigaga giki ni kiundu maikarite thi na akoria president maundu meguthii atia o hindi iria andu aya amwe mamurwo thiini wa cabinet ni andu mena kiundu gitari kiega kiundu gitari githeru giego kuruhanio na maundu maya ma dawa cia kurevia. Ona Gachagua ni arakinyire handu akoiga ati minister ucio ati ni tawe orahitukiria dawa kiaro-ini kia ndege kia JKI na njira nguhi aroiga ni tawe orendia dawa ici na akoria president uregaga kubuta mundu uyu wira niki o hindi iria kwikaine mundu uyu ni mugacu ni undu wa maundu maya mothe ma dawa cia kurevia. Gatheti ino nayo ni iroiga ati
ati ni menyete he murangiri mutumia na murangiri wa mutumia ni wa minister umwe wi thirikari-ini na ati murangiri wa mutumia ni ahetwo rutha rwa gukorwo akiingira kuria guothe angienda kuingira kiaru-ini kia JKIA giki kuratuika ni kiundu gitari gia kawaida na mutumia uyu murangiri kuratuika aingiraga gutari mundu orono mwe ungimuria kiuria undu uyu ni mugaru wa watho ni undu wa ugitiri icigo imwe cia airport itifatie guthio no kana no na kuratuika ati mutumia uyu yokaga ahitukite ikiro ciothe cia ugitiri akahungura airport agathie kuria ekwenda ona kiuria ndangĩũrio nĩ mũndũ ndangĩorotwo kuratuĩka atĩ mũtumia nĩ untouchable nĩ mũtumia ũtangĩũrio kiuria nĩ mũtumia ũtangĩhutio nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mamũgitĩrĩte ndeto ona nĩ roiga atĩ mũtumia ũyũ mĩrango ya airport yothe nĩwe wĩhingũragĩra nginya kũrĩa kũgitĩre mũno nowe ũkaga wĩhingũrĩire na ehingũragĩra tondũ nĩ ahetwo badge ya kũhingũra mĩrango ĩno yothe ena security badge ĩno ya kũhingũra mĩrango ĩno yothe koguo ũkaga ehingũrĩire na agathiĩ kũrĩa ekwenda ũguo nĩ gũkiuga ona mĩrigo yake gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkorwo nĩ ekũhutia kana ahote gũthũrima mĩrigo yake oho badge ĩno ya kũingĩra mĩrango yothe airport kũratuĩka ĩno ti badge ya kũhe andũ othe ona ti andũ othe a wĩra kĩaru-inĩ kĩa ndege makoragwo na access teno ti andũ othe kĩaru-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA makoragwo mena badge teno ĩno nĩ badge ĩkoragwo na andũ anyinyi mũno andũ arĩa makoragwo na badge teno ya kũingĩra kũrĩa mũndũ angĩenda kĩaru-inĩ kĩa ndege ĩno nĩ badge ya gũkorwo ĩkĩheo andũ atarĩ no ĩno nĩ badge ĩrĩa kũratuĩka ĩna access ya kũndũ guothe ĩtagwo super credential no mũtumia ũyũ ũtarĩ mũruti wa wĩra wa airport kũratuĩka nĩ mũrangĩri wa minister ũmwe ĩno nĩyo enayo ũguo nĩ atuĩkanagia ikĩro ciothe cia airport nginya kũrĩa kũgitĩrĩtwo mũno na atuĩkanagia tarĩ gwake kitchen na agatuĩkania tarĩ gwake bedroom ndeto cia mũtumia ũyũ kũratuĩka ciaragio nĩ aruti a wĩra kĩaro-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA na mĩheho ti andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo makĩaria maũndũ ta maya JKIA nĩ kĩharo kĩmwe kia iharo iria ikoragwo na mĩhang'o mĩingĩ mũno gũkũ Africa na JKIA ĩtaragwo ĩrĩ ya category 1 international hub gĩkĩ nĩ kĩharo kĩhetwo gĩtĩo mũno gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa East Africa JKIA noyo ĩhetwo gĩtĩo gĩa gũkorwo na direct flights cia gũthiĩ matũra manene kũrĩa America mabũrũri ma Asia ũndũ ũmwe na Europe ĩmwe kwa ĩmwe ti iharo nyingĩ East Africa no kĩharo kĩa JKIA kĩhetwo gĩtĩo ta gĩkĩ ũhoro ta ũyũ wa atĩ JKIA rĩu nĩ ĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩa ndawa cia kũrebia nĩ ũhoro ũgũkinya woywo na ũritũ mũnene mabũrũri ta macio ndagweta mahete Kenya gĩtĩo ta gĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa atĩ gĩkĩ kĩharo nĩ gĩtuĩkĩte gĩcukĩro kĩnene kĩa ndawa cia kũrebia ũhoro ũyũ nĩ ũkuoywo na ũritũ mũnene mabũrũri-inĩ maya na itĩo iria JKIA ĩhetwo itĩo icio ciothe ciahota gũtuĩka nĩ igũitĩrĩrwo thĩ haha mabũrũri mamwe no makinya handu moiga matikwenda direct flights cia kuma Kenya nigetha tutikamagitwarire mitino umenye angikorwo ndawa cia kurebia ni iragererio kiharo giki gutari uthurimi ni kuga ndeto ingi cia ugwati no ikorwo ikigererio kiharo-ini giki kana hihi ona no korwo ikoretwo ikigererio kana no igere na nikio mabũrũri mamwe mangigikinya handu moige ciumbũko cia imwe kwa imwe kuma Nairobi matigũcienda ringi undu uyu ungikika biacara imwe cia bata ta utwari wa mahũa nĩ tutwaraga na ndege mabũrũri ma rũraya maũndũ ta maya ma bata ta utwari wa mahũa maria maingĩ tutwaraga rũraya na maria mangĩ magathiĩ mabũrũri maria mangĩ matĩkĩte maũndũ macio no makorwo mena igeca mũno oho sector ya bata ta sector ya ũtarii ĩrĩa ĩhocagia mũno harĩ thabarĩ cia ndege onayo sector ĩno nĩ ĩgũcoka gũtuĩka ĩgĩe na mathĩna tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndege itegũka nĩ kuga ona arĩa magĩũkaga no makorwo mena ihĩngĩca na hĩndĩ ĩrĩa magĩa ihĩngĩca no makinya handũ moige nĩ megũthiĩ kũrĩa kwĩna uthii wa raithi macio maundu ni maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩngũka tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ Vatican Homes mena project kũrĩa mwena wa Naikuru ĩno nĩ project ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru ndakwĩra nĩ mũgũnda wĩ kũrĩa Barũkũ mũgũnda wĩ na maĩ na maũndũ marĩa mothe ũngĩenda ĩka ĩmwe 6.5 million nuthu 3.4 na quarter 1.7 million namba ya thimũ nĩ 0707156813 gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard thukuru makĩria ma ngiri ithano rĩu irorete kũrĩkia tamu ĩno ya gatatũ gũtarĩ mbeca iria ciatũmĩrwo ona 10 itirĩ ciatũmĩrwo mbeca nĩ thirikari mbeca iria ciĩtagwo cia capitation thukuru itigarĩtie o kahinda ta ga kiumia kĩmwe nĩgetha ihingwo ũguo tamu ĩroka gũthira thukuru ici itarĩ ciamũkĩra ona ndururu ona ĩmwe kuma kũrĩ thirikari nĩ ĩretĩkĩra ĩkoiga nĩ mandĩtũmĩte mbeca ici no thirikari ĩgetetera ĩkoiga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkoretwo gĩcerithĩirio tondũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩthũrima namba cia arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ atĩ nĩ etha yeheria arĩa metagwo ghost student thirikari rĩuga kwĩna ũthuthuria ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere no ũyũ nĩ wĩra warĩ ũrutwo na kahinda ga ciumia igĩrĩ no rĩu tamu nĩ gũthira ĩrathira gũtarĩ mbeca ikoretwo igĩtũmĩrwo mathukuru na kũratuĩka mathukuru makĩria ma ngiri ithano matiamũkĩrĩte mbeca ona nĩ gũkinya handũ ũkarigwo thukuru ici ikoretwo
igitwarithia mihango yacio ya kawaida atia thukuru ririkana irahingwo mweri uyu turi mweri wa Oktoba mweri 24 niguo thukuru ikambiriria kuhingwo hinda-ini riu ngatheti ona renga lecturers za universities cia muingi na abitha githirikari ni maracemania muthenya wa umuthi na maracemania kuonana no magikigige na uiguaniri wa kunina mugomo uria lecturers makoretwo menaguo lecturers makoretwo me mugomo riu urathie kuhinga mweri union ya arutani ya universities iretagwo ya UASU ni roiga ati tayari kana me tayari na miario no ninge magakinya handu makoiga matigwitikira gukumba kubwo ati nigetha macoke wira gutari mbeca na makoiga marenda ciringi bilioni 7.9 iria thirikari itamarihite haha utakugia na thina tondu yo thirikari iroiga yowe hena thire wa ciringi milioni 624 ati icio nicio itarihitwo no na lecturers maraiga ni 7.9 billion koguo magithie miario na beria maraririria itiganite muno haraya koguo maundu maya mahota gukorwo matari mahuthu thirikari iroiga 624 million lecturers maraiga 7.9 billion ni tukunora maundu mego geikara na ngithina bena gatheti ino thirikari ya Kenya Kwanza ni thiete na mbere na ngombo nene iria ikoretwo igikoba ino ni thirikari irakomba gatheti ino raiga gutire thirikari yanakomba mbeca nyingi na ihenya ta thirikari ya President William Ruto uyu ni undu tungiuga ni mugaru muno uririkane William Ruto aigirite wabici na njira ya kumenereria ngombo na ni okaga gokirira munene wake Uhuru Kenyatta ati Uhuru Kenyatta akombaga oguo gutare na kihariro Ruto ni igite we aigira ni agatigithia maundu macio ma ngombo Ruto aigira wabici-ini okiria hurite andu magoti na agicoka kuigirira andu magoti matari monekana andu ni makaire na magikaya muno ni undu wa magoti no na andu makaya Ruto ni ameraga atera mahura magoti ta maya nigetha atigithie ngombo tondu ngombo rigutiga gukombwo riu githikiririe andu no marahura magoti maya maigirirwo tondu andu no maragithi na mbere kuriha magoti maigana hindi gukeire no mwe no yo turakomba mbeca na rate ngene na muno turakomba kagutari rucio riboti njeru nayo nanetie ati kaide ne kameri 5 peke yake thirikari irakombire makiria ma ciringi bilioni 95 riu thire wa bururi na gukiuga no thiete na mbere na kuneneha ndire ya Kenya ingi makoretwo na wasiwasi wigi thire wa kibururi na thire wa kibururi ni rugite ciringi trilioni 12 ngombo ici njeru ni ronania ati President William Ruto akombete kana akoretwo agikomba ciringi bilioni 24 oro mweri ni kuga ati ha thirikari tutarite mathaa ma wira tutarite thirikari rutaga mawira wira mathaa 12 tondu tukugutire wira wa kiruto tutarite thirikari na ruta wira mathaa 12 na tweheretie weekend tondu wabici ya thirikari turutaga wira weekend koguo tugite mathaa 12 ma thikũ cia wira thirikari ni kuonekana irakomba ciringi bilioni 1.7 oro muthenya na ithaa rigithira thirikari irakorwo ikombete ciringi milioni 106 jetagwo ambassador githigithia gikurehera utalii road safety campaign kuma Petans tumete Karati na turorete ya Rware ndereba haha niwe ni haturi haha turi ni demu-ini Karati na haha tugaga andu mathie kahora tondu wahetoka haha gukinya Kanyama na hemo ikuruko mukari muno na ngari ni cika accident twakinya Rware manager. Yes sir. Amukira ngeithi cia ambassador Nidashiamukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, Driving and roadworthy vehicle. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tonya ruhonge rwa Petans hakuhe nawe thimunene 0705050504 Huthira ndege cia gikiro kia iguru cia Fly Emirates gucera kundu ta China Mainland, Beijing, Shanghai, Guangzhou, Hangzhou na Shenzhen. Kenerera utungata wa gukuo horerete wega nginya oja wa bururi utugo no tana witu wa kimabũrũri ukenerere mitambo itu 3500 ya gugukenia na gucanjamura na oho huthira utungata witu wa wifi hatari marihi. Ndege citu ciumbukaga o muthenya kuma Nairobi nginya China Mainland itwikanirie Dubai. Oya kanyaga ka onawe ukenerere uthii wa ndege uria ukwagiriire kuringana na mibango yaku ya biashara. Fly Emirates, fly better. kameme kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti tugacokereria nigetha tuthi na mbere na kurora maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na o rĩngĩ mũrĩmi ria nĩ hathara rĩkũrehagira nĩ wega ũhũrane na ria maũndũ nĩ merĩ haha ũhũrane na ria kana rĩkũrehere hathara he hĩndĩ ũkoraga ndũngĩhota gũkorwo ũkĩhũthĩra hũma nigetha ũmunye ria ta thangari kwanja hĩndĩ ĩrĩa ũhandĩte irio ciaku ndũngĩhota kũmunya na hũma koguo haha nĩho ũrahũthĩra ndawa ĩtagwo Colopa 300 OD. ĩno nĩ ndawa ya kũhukia na kũnina ria kaimana ndawa ĩthondeketwo nĩ ataaramu kuma kũrĩa kwao Show Chemicals. Ngathĩti ya The Standard
Standard. Kalonzo Musyoka nä må teti wanahuthio må no kä å ndå gä kä rä kä å ä kaine ona nä må teti wä korete mathä na-inä ma gå thiårwo anathiårwo na akerwo atigane na matanya mao president no rä u ngathä ä no raiga Kalonzo å yå wanahuthio rita rä rä kå ratuä ka nä we å rethanwo nake må no na kå ratuä ka Kalonzo nä aroneka no ngä hota hihi gå tuithania gä thurano tå rorete kå rä a Kalonzo angä gä thiä nä gå gagä korwo kwä na må nyaka wa mwanya na hihi Kalonzo ona kå rä a angä gä coka gå tuä ka nä agå thiä no korwo nä agatwara å hotani mwena å cio thaa icio gå Kalonzo ngathĩti no rĩgarethwo mũno nĩ mĩena yothe ya gĩũteti thirikari kũratuĩka nĩ iretha Kalonzo na thirikari ĩramwetha ũtukũ na mũthenya no naguo mũng'ethanĩro nĩ ũregete nake mũng'ethanĩro nĩ ũmũbataire gũkĩra ũrĩa wanamũbatara mbere na oho Kalonzo ũrĩa tene wetagwo Watermelon rĩu nĩ ararĩrĩrio na gĩtĩo andũ makĩarĩrĩria Kalonzo maramwarĩrĩria na gĩtĩo kĩho kĩerũ no ngathĩti no rĩga gĩtĩo gĩkĩ nĩ hĩndũ gĩũkĩte mbere andũ arĩa manamwarĩrĩria manarĩrĩria Kalonzo oro ũguo gũtarĩ gĩtĩo na andũ manamwarĩrĩria tarĩ mũndũ oro ũguo wa gũteanio barabara kari mundu uteyuwe giuteti oro ri mweri wa February mwaka uyu President William Ruto ni anyororetie Kalonzo hindi ria mwitite na mathara wa timutu wa dengu dengu ni irio imwe cia irio nyinyi iria ikuraga kuria ukambani uririkane guku ni kundu kumu kugo ni makoragia dengu hamwe na indo ingi matakuragia nyingi na hindi yo ni hindi ria Kalonzo okirira mubango wa thirikari wa kuhe ng'ombe njanjo President oho hindi yo ni igite ati Kalonzo ndari na uhegeru na ndari na githomo gia kuria ciuria ta ici na gukirira maundu maya megie njanjo cia ng'ombe ndukurikana hindi yo President ni guigite ndafati gukora kĩũria ciũria tondu we na PhD Kalonzo nĩ kũria orĩtie njanjo ĩno nĩ yake na nĩ kĩrarehwo gũtarĩ na riboti kũrĩ mũingĩ ũraga kũmenyithio maũndũ maya ma njanjo nĩkĩo agĩcokire kwĩrwo maũndũ macio arĩtwo nĩ President na nĩrĩo President oigĩte atĩ na githweri akiuga kuna watu wengine wajinga ati kwina andu angĩ irimũ arĩa maraiga ng'ombe itibatiĩ gũkorwo ikĩheo njanjo no rĩu Ruto kũratuĩka aretha Kalonzo ũcio atĩte kĩrimũ ũtukũ na mũthenya nĩ kũratuĩka atĩ Deputy President Kithure Kindiki mena mũruna wa President ũtagwo Farouk Kibet atĩ othe nĩ mareketio na mahetwo wĩra wa gwethana na Kalonzo Musyoka ona nĩ kũratuĩka atĩ gwĩ gĩtĩ kĩnene thirikari-inĩ Kalonzo akoretwo agĩtĩrwo atĩ angĩthiĩ thirikari-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ he gĩtĩ eragwo nĩ ekũnengererio nĩgetha aikarĩre na aiganĩre no gĩtĩ gĩkĩ gĩtirĩ gĩatarĩrio wega nĩ kĩrĩkũ no gathĩti rĩga nĩ gĩtĩ kĩnene oro rĩu kiumia gĩthiru Deputy President Kindiki nĩaroigĩte atĩ we nĩ na mwĩhoko na akoiga atĩ ehokete Kalonzo no agetĩkĩra gũkĩrania mĩahu nĩgetha athiĩ thirikari-inĩ Kalonzo nĩ kũratuĩka arethwo ũtukũ na icinga nĩ arĩa me thirikari-inĩ na kwarema rĩu nĩ makoretwo makĩmwetha nginyagia mũthenya nĩkĩo ũraigua mĩario nĩ ĩrario mũthenya ya atĩ Kalonzo nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtĩkĩra mwĩto wa gĩthirikari athiĩ arutithanie wĩra na President William Ruto Kindiki mĩario ĩrĩga kwaria aririe kũrĩa kwao Tharaka-Nithi hĩndĩ ĩyo acemanĩtie na andũ akuma kũrĩa mwena wa Kitui na akĩaria nĩ agathĩrĩirie Kalonzo mũno oigaga atĩ Kalonzo nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ wĩ mĩtugo mĩega atĩ thĩna nĩ harĩa Kalonzo anyitanĩte na ateti matabatiĩ atĩ aya nĩo mamwonetie ciaca cia mũgayũkano oigaga atĩ Kalonzo ti mũndũ mũtendi nĩ harĩa anyitanĩte na andũ atendi aya nĩo maramũruta mĩtugo mĩũru ya ciaca cia mũgayũkano Kindiki ona nĩoigĩte na akĩra andũ a Ukambani matikamake atĩ Kalonzo arĩrĩkĩrĩria thirikari-inĩ no mwena ũyũ ũngĩ Gachagua no aregete na Kalonzo no na Gachagua ũrĩa rĩu ũraina ngumo njega ya Kalonzo ona kembere ndamũhete gĩtĩo he hĩndĩ Gachagua oigĩte atĩ kura cia Ukambani nĩ kura itangĩtua mũndũ President oigĩte nĩ kura nyinyi ona anatarĩria ũrĩa hihi atendaga andũ aya kũrĩa Ukambani makorwo makĩoya itĩ cia minister atĩ tondũ kura ciao citiaiganĩte no rĩu Gachagua nĩ aroiga atĩ Kalonzo nĩ mũndũ wa bata na akoiga gũtirĩ mũndũ ũrĩa aragia na Kalonzo ĩmwe kwa ĩmwe kwa andũ a thirikari-inĩ na akoiga nĩwe mwaria wa Kalonzo arĩa arethi na mbere na gwĩta cousin na akoiga gũtirĩ mũndũ ũkinyaga gwĩ Kalonzo atagereire he Gachagua ona nĩ arera Kalonzo ndakaheo gĩtĩ kĩa DP tondũ nĩ kũhenio arahenio atĩ akorwo akĩringia President William Ruto rũĩ no angĩkamũringia rũĩ agacoka gũthĩnjwo na Gachagua akamwĩra ũgathĩnjwo o ũrĩa ndathĩnjirwo koguo ndũgetĩkĩre kũhenererio ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard no ririkane mutu wa ngima mwega wina mucamo mwega mutu uyu witagwo Rare Premium wathi nduka-inĩ etia mutu wa Rare Premium o ni mutu wa gĩkĩro kĩa igũrũ tondu thĩtwo na mbembe thuranĩre mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ ũririkane o ũrĩa wathĩa mbembe njega noguo mutu ũkorwo wĩ mwega mutu nĩ fortified nĩ kuga nĩ ũgacĩrithĩtwo na minerals na vitamins cia bata koguo mwarĩ na family yaku to kũhũna tu ona mwĩrĩ nĩ mwamũne wa ũnengera kĩndũ kĩna ũguni ũyũ nĩ mutu mũnyoroku mwega ndũrutaga makindi hĩndĩ ĩrĩa ũrarugwo na nĩ ũhĩaga na ihenya wathi nduka-inĩ etia mutu wa Rare Premium andũ kana tuge families 300 Rĩu itirĩ na ũikaro thutha wa kũmomorerwo manyũmba na kũingatithio kuma mũgũnda ũrĩa ũracoka gũtuĩka atĩ nĩ mũgũnda wa President William Ruto kũrĩa mwena wa Taita Taveta. Andũ aya maraiga atĩ rĩu nĩ mambĩte kũmemio kabere nĩ monete nĩ mekũingatwo magĩthiĩ igoti-inĩ na mathiĩ igoti-inĩ magĩcoka gũtuĩka nĩ maheo order na order ĩgĩte atĩ matikambe kũingatithio kuma mũgũnda ũyũ. No moya atĩ mena order ya igoti kana mena kĩũndũ kĩngĩ magitĩra gĩkĩ kĩa igoti. O rĩmwe andũ aya maracokire kumĩrwo nĩ maragitĩra maroimĩrĩrwo nĩ borithi arĩa matendaga gũthikĩrĩria ona kĩ gũtirarĩ notithi hau andũ
marambĩrĩirie kũmomorerwo manyũmba rĩu andũ aya maraikaraja mena ciana nyinyi andũ akorwo nginya arĩa amwe arwaru meja heho-inĩ thutha wa kũmomorerwo manyũmba maraikaraja wa ngiri cia mũgũnda ũyũ nĩ wĩka kũratuĩka nĩ wa ĩka ngiri ĩmwe no andũ aya maroiga gũkũ nĩkuo matũire mĩaka yothe ona nĩ maroiga maguka mao maikaraga gũkũ maguka mao mathikĩtwo gũkũ mũndũ mwe nĩ aroiga atĩ family yao ĩtũire kuma gũkũ kuma mwaka wa 1920 ona aroiga guka wao ucio wa 1920 akuire mĩaka 40 na thikĩtwo o mũgũnda-inĩ ũyũ koguo gũkũ nĩkuo kwao no ro rĩmwe kũndũ kũrĩa matũire moigaga nĩkuo kwao maracokire gũka marerwo atĩ gũkũ mwehere nĩ mũgũnda wa president William Ruto president gĩcigo gĩkĩ nĩ gũtuĩkaga ena mũgũnda wa ĩka 2,500 ona he hĩndĩ gwokĩte ngucanio cia kabere gwatuĩkaga atĩ president ambire kũhinga maĩ mothe ma rũĩ ruothe atĩ akĩonereria gwake nĩ hĩndĩ andũ mambũrũkĩte makoiga maĩ ona matirona maĩ mothe maroretio mũgũnda ũyũ wa president gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno na maũndũ ma ngirigaca andũ aya maroiga atĩ matirĩ na mũndũ wa kũmarĩrĩria oda cia igoti nĩ marahetwo nĩcio ici iracokera gũtuo nĩ kĩndũ hatarĩ oda ya igoti ndĩnatĩo na rĩu atĩ ona atongoria ao arĩa mathurĩte gĩcigo gĩkĩ atongoria acio matiramarĩrĩria nĩ maroiga atĩ atongoria ao nĩ marathiĩte hĩndĩ ĩno maramomoragĩrwo no atongoria ao marathire kwĩra borithi nĩ moigata aya mweka wega mũno nĩ moime gũkũ mathiĩ ũguo nĩguo andũ acio marakiuga ngathĩti ya Daily Nation ngĩrĩkia nayo rĩu ndeto nĩ ciumbũkĩte cia atĩ kana cia ũrĩa president William Ruto akoretwo akĩambĩka mĩbango na nĩ mũbango wa keheri-inĩ akoretwo naguo wa mĩario na mũtongoria wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi na atĩ president Ruto akoretwo akĩambĩka mĩbango ĩno yothe akĩenda Gideon Moi atigane na gĩtĩ gĩa senator kũrĩ mwena wa Baringo macũngĩrĩro ma ndeto icio ciothe nĩ atĩ Gideon na Ruto nĩ maracemanĩtie thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ira ũyũ nĩ ũrehete ũhoteku wa atĩ aya mahota gũkorwo me mwena ũmwe kwa ihinda Gideon na William Ruto nĩ makoretwo mena ngucanĩrio nene cia uge mwena wa Rift Valley maya nĩ maũndũ mokĩte makehĩrĩria mũno hĩndĩ ĩrĩa twathiaga ithurano cia mwaka wa 2022 ona gũtuĩka no tuge Gideon nĩ acokire kũgũthwo kumbo na agĩcoka kũhana kaikio ngerĩrĩba-inĩ cia uge wa gĩũteti mwena wa Rift Valley no rĩu kwahota gwĩkorwo rĩu mbara ici nĩ igĩthirĩte ngathĩti ĩno ũrauga atĩ ndeto ya gĩthurano gĩkĩ kĩa Baringo nĩ irarĩrĩirio mũno mũthenya wa ira hĩndĩ ĩno maracemanĩtie no ndeto cia kuma kĩama-inĩ gĩa KANU ũrauga atĩ Gideon nĩ araregire kwĩyeheria ũhũranĩri-inĩ wa kĩama gĩkĩ wa gĩtĩ gĩkĩ kĩama kĩa UDA kĩrũgamĩtie mũndũ ũretwo Vincent Chemitei na ndeto ingĩ nacio koguo maũndũ ma matiramenyeka wega ndeto ingĩ nacio irauga atĩ Gideon nĩ aracokire gwĩtĩkĩra kwĩyeheria ũhũranĩri-inĩ wa gĩtĩ gĩkĩ no aracoka arahoya ihinda aroiga nĩ wega athiĩ arie na andũ a kĩama gĩake gĩa KANU no ningĩ nake mũndũ ũngĩ wa KANU nĩ aroiga atĩ William Ruto na Gideon Moi ona mararagia maũndũ mangĩ ũhoro wa gĩthurano ũrokire ũhutĩtio wehereirwo he maũndũ mangĩ ma bata marakorirwo makĩaria nĩ kũratuĩka atĩ kuma ithurano cia mwaka wa 2022 Gideon na president William Ruto macemanĩtie maita merĩ mũcemanio wa mbere atĩ warĩ kũrĩa mwena wa Dubai nake mũndũ wa thĩinĩ nĩ aroiga angĩkorwo nĩ ma Gideon etĩkĩrĩte gũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa State House maũndũ mothe nĩ maroneka me mega nĩ kuga ngucanio iria makoretwo nacio nĩ ciathira reke nginyie hau macio mothe me ngathĩti-inĩ na ngũcokerere namba ya Vatican Homes mũgũnda wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru na